Keziah wa Kariuki for the first time ever ni introducete mami wao kuri arumiriri na mafans ake. Keziah wa Kariuki muthenya wa umuthi agikungũĩra mami wao. Muthenya wa umuthi ariguo Mother's Day kana muthenya wa gũkũngũĩra mothers. Keziah wa Kariuki ni akũngũĩire mami wao na njĩra ya mwanya mũno na gũkorwo akĩmũ introduce for the first time ever. Ũndũ ũrĩa wakenerwo mũno nĩ mafans magĩkiuga for the first time ever ni makorwo magĩkiona mami wa Keziah wa Kariuki na makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkũngũĩra mũtumia ũrĩa wakĩrerire Keziah wa Kariuki into the beautiful and wonderful woman that she is. Na magĩkũngũĩra nginya Keziah wa Kariuki onake tondũ she is a mother too. Makĩmakũngũĩra erĩ na njĩra ya mwanya mũno, ona Keziah wa Kariuki akĩrekereria a very strong and powerful message kuri mami wao this Mother's Day, akĩmũkũngũĩra na gũkorwo amũrerete wega mũno, and also being a wonderful mother to her, loving her unconditionally and being selfless. Akĩmwĩra nĩ ngatho cia mwanya mũno for being the perfect mother to her. Na Keziah wa Kariuki arekereria ndũmĩrĩri ĩno akiuga mothers are the biggest machines Chinese will never assemble. Happy Mother's Day to all mothers, myself and most specifically this wonderful soul, my mom. Your unconditional love and selflessness makes you truly exceptional. Ndũmĩrĩri ya mwanya mũno kuma kuri Keziah wa Kariuki to her wonderful mom, and here she is. Uyu ariwe mami wa Keziah wa Kariuki for the first time ever. Keziah introducing her mom na nĩamũkũngũĩra na njĩra ya mwanya mũno akĩmwĩra nĩ ngatho cia mwanya mũno with this special message, Mother's Day message kuri mami wao, na onake Keziah wa Kariuki agĩkũngũĩra as a mom. No uyu nĩ mami wa Keziah wa Kariuki na mafans makĩyumĩria na njĩra nene mũno magĩkiuga nĩ makena mũno nĩ Keziah gũkorwo akĩma-introduce na mami wao for the first time, and also applauding her nĩ ũrĩa akorwo agĩ-celebrate mami wao na njĩra ya mwanya, gũkorwo akĩmũ-dedicate this special message on this Mother's Day, making the day special for her, and also recognizing her hard work, kumurera na kumwenda unconditionally. Na Keziah akĩmwĩra she is grateful for all the hard work na gũkorwo akĩmwenda unconditionally. Na mafans onao makĩwishĩra both Keziah wa Kariuki and her mom a happy Mother's Day. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.